Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana, 3, kamũhari ka 20 nginya 4 kamũhari ka 1 nginya ga 6. Ngai nĩ atũheaga kĩrĩa twamũhoya nĩ tondũ nĩ tũrũmagĩrĩra maathani make na nĩ twĩkaga maũndũ marĩa mamũkenagia. Rĩathani rĩake nĩ atĩ twĩtĩkie Mũriũ wake Jesu Kristo na twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Kristo aatwathire. Andũ othe arĩa mathĩkagĩra maathani ma Ngai matũũraga thĩinĩ wa Ngai, nake agatũũra thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, tũmenyaga atĩ Ngai aikaraga thĩinĩ witũ na ũndũ wa Roho ũrĩa atũheete. Endwa akwa, tigagai gwĩtĩkagia andũ othe arĩa maugaga atĩ me na Roho. No ambagai kũmarora wega, mũmenye kana roho ũrĩa me naguo uumĩte kũrĩ Ngai, nĩ amu anabii aingĩ a maheeni nĩmathiĩte thĩ yothe. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mũrĩkũũranaga Roho wa Ngai nayo, Mũndũ o wothe uumbũraga atĩ Jesũ Kristũ ookire arĩ mũndũ, na e na Roho ũrĩa uumaga kwĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũtoimbũraga Jesũ ndarĩ na Roho ũrĩa uumaga kwĩ Ngai. Roho ũrĩa arĩ naguo nĩ roho ũrĩa uumaga gwĩ thũ ya Kristũ, ũrĩa mwerirwo atĩ nĩũrooka na rĩu nĩũrĩkĩtie gũũka gũkũ thĩ. No inyuĩ twana twakwa mũrĩ a Ngai, na nĩmũhootete anabii acio a maheeni, nĩ amu Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu e na hinya gũkĩra ũrĩa wa gũkũ thĩ. Anabii acio a maheeni maaragia ũhoro wa maũndũ ma gũkũ thĩ, nao andũ a gũkũ thĩ makamathikĩrĩria nĩ tondũ o nĩ a gũkũ thĩ. No ithuĩ tũrĩ a Ngai, mũndũ o wothe ũũĩ Ngai nĩatũthikagĩrĩria, no mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa Ngai ndatũthikagĩrĩria. Ũguo nĩguo tũmenyaga roho wa ma na roho wa maheeni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku, nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku. Mwathani anjĩĩrire atĩrĩ, Wee nĩwe mũriũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Hooya, na nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku, thĩ yothe ĩtuĩke yaku kĩũmbe. Icokia, Nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku. Tondũ ũcio kĩũhĩgei, inyuĩ athamaki aya, Inyuĩ aathani a thĩ iguai ndũmĩrĩri ĩno. Tungatĩrai Mwathani mũkĩmũtĩĩaga, mũinamĩrĩrei mũkĩinainaga. Icokia, Nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Jesu agĩthiũrũrũka akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩhonagia andũ arĩa maarwarĩte mĩrimũ mĩthemba yothe. Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo. Inya, 12 nginya 17, na 23 nginya 25. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aiguire atĩ Johana nĩaikĩtio njeera, agĩthiĩ Galili. Nake ndaigana gũikara Nazareth, no aathire gũikaraga Kapenaum, itũũra rĩrĩa rĩarĩ ndere-inĩ cia iria rĩa Galili, gĩcigo-inĩ gĩa Zebuluni na Nafitali. Maũndũ maya meekĩkire nĩgeetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia ihinge. Gĩcigo kĩa Zebuluni na gĩcigo gĩa Nafitali kũrĩa kũng'ethanĩire na iria, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jordan, nĩkuo Galili kwa andũ a ndũrĩrĩ. Andũ arĩa matũũraga nduma-inĩ nĩmonete ũtheri mũnene, na arĩa matũũraga bũrũri-inĩ wa nduma ya gĩkuũ, Nĩmarĩirwo nĩ ũtheri. Kuuma hĩndĩ ĩyo Yesu akĩambĩrĩria kũhunjia ũhoro akiugaga atĩrĩ, Mwĩrirei mehia manyu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Thutha ũcio Yesu agĩthiũrũrũka Galili guothe, akĩrutanaga thunagogi-inĩ, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, akĩhonagia andũ arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya mĩthemba yothe na ndwari ciothe. Kwoguo ngumo yake ĩgĩkĩhunja bũrũri wothe wa Siria, nao andũ makĩmũrehere andũ othe arĩa maarĩ arwaru na arĩa maanyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ, arĩa maarĩ na ruo, ngoma, arĩa maarũarĩte mĩrimũ ya kũinaina na gũkua ciĩga. Nake Yesu akĩmahonia othe. Nao andũ aingĩ mũno magĩkĩmũrũmĩrĩra kuuma Galili, Dekapoli, Jerusalem, Judea, na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jordan. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Muoyo mũtheru nĩ arutaga wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ na agatũteithia gũtũũra twĩ wendo-inĩ wa Ngai. Kiugo gĩatwĩra atĩ tũrĩ a Ngai kũna, tondũ muoyo mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ena hinya gũkĩra maroho mothe ma gũkũ thĩ. Na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ twĩrire mehia maitũ, tũcokerere Ngai, na twĩtĩkie atĩ Yesu Kristo nĩ Mwathani. Na tweka ũguo, wĩtĩkia nĩ ũrĩtũteithagia kũgĩa na wendo ta wa Yesu Kristo, wendo ũrĩa ũtheremagia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ.